Nĩngũkũgeithia mũno mwĩroreri witũ wa Kijiji Official na ngũcokerie ngatho. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine nawe, wĩ thayũ? Niĩ ndĩ thayũ, nĩmenyereirwo mũno nĩ Mwathani na kanjĩka wega. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda gũcokeria ngatho we ũkoretwo ũgĩ-subscribe YouTube channel itũ, we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera, we ũkoretwo atĩ twekĩra video nĩ ũratũ-support ũgatwĩrorera. Tũkũhoera kĩrathimo kĩa Ngai. Na nĩ wega mũno, na we ũta-subscribe ĩtĩkĩra gũ-subscribe, u-like, u-share na wandĩke message. Ona inyuĩ mwandĩkĩte message nĩ tũcionete, inyuĩ mũtũrumĩte nĩ tũcionete, inyuĩ mwandĩkĩte message positive nĩ tũcionete, inyuĩ mũtwandĩkĩire ona message cia gũtũ encourage. We have seen that and we appreciate you. Ngai witũ amwĩke wega na mũrathime. Rĩu rĩ, nĩ ndoka tondũ nĩ mũkĩũretwo mũgĩkĩnjũria ng'anie kũ, na amwe ngakĩmũcokeria ngakĩmwĩra arĩ o busy akĩheana ũhoro mwega, na arĩa angĩ ngaga kũmacokeria, na ti tondũ wa gũtũrĩka, no nĩ tondũ nĩ ndĩramenyaga no tũgũka kahinda gatarĩ kũnene mũno. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda gũkũnyita ũgeni kuma rĩtwambĩrĩria video ĩno nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩmĩrĩkia. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũndũ gwĩtwo Bwana Rusho Mwangi, na tũrĩ ona mũtumia ũngĩ tũkwenda kũigua maũndũ marĩa enamo, tondũ nĩ tũgĩkoretwo tũgĩkĩaranĩria, na ihinda rĩrĩ ti rĩrĩa rĩa gũgĩthaka, nĩ kũigua ndũmĩrĩri ũkamĩteng'eria na ihenya mũno ũrĩa kwahoteka, mũgoka tũkamĩthima tũkamenya ĩ mwena ũrĩkũ kana ĩragwĩra mwena ũrĩkũ, nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩkorwo ũkĩrĩ mwega. Na itekwaria maũndũ maingĩ, nĩ kwenda gũkũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, tũthiĩ nawe nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩrĩkia video ĩno, koguo ũikare o hau na ndũkeherere nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkĩrĩkia. Karibu sana na ũrathimwo mũno nĩ Ngai. Karibu sana Bwana Rusho. Thank you. Kuhana atia? Ndio na uru. Wĩ thayũ? Uri na nona andũ maraugĩte atĩrĩrĩ atĩ waigua atĩ ũkiuga atĩ mwĩ thayũ andũ aitũ mamenya atĩ nĩ ndĩ gũkũ. Makamenya nĩwe wĩ gũkũ. Ndĩ gũka ũkuĩte mũrĩega. Nĩ mamenya aida nĩwe kana Karĩithi athire kũ, ĩra Karĩithi nĩ andete. Tũmũhũrĩre thimũ. Tũmũhũrĩre thimũ. Twarĩkia nĩ tũkũmũhũrĩra. Koguo tũmũhũrĩre twĩ mĩtambo-inĩ. No by the busy mũno, busy, tũ busy. Tarĩu reke kwĩ ndĩna thikũ, no thikũ ta tatũ hakuhĩ twendi ũguo, ndikomete ũrĩa mũndũ wakomaga. Naguo nyendete toro, no ndikomete. No nĩ ngagĩkoma wĩra ũyũ wa kĩnyihanyiha. Ndũgagĩte mũciĩ mwana witũ. Cia mũciĩ rĩngĩ. Nĩ ũkĩrĩ mũnini. Ndĩrĩ mũnini, hau hakĩrĩa. No nĩ Ngai nĩ amenyaga bado ndĩrĩ na mũciĩ. Ĩni. Ngai nĩ amenyaga maũndũ macio, koguo ũngĩũra nĩ igũrũ rĩake. Nĩ wĩra waku. Mũtumia nĩ waku, ti wanyu nake. Ndiguo ndirarega, no naigua rĩu ndabatiĩ kũiganania hau ũguo. Ũkamenyaga haha ndĩrakinya haha, haha ndĩrakinya haha. Ndĩna manager, ndĩna manager na manager ũcio nĩ Ngai rĩu gera haha. Rĩu noguo gũtingĩũra. Gũtikũra. Kũhana atĩa? Niĩ ndirĩ na ũru, ndĩ thayũ. Nĩ tuorana o kahinda. Na mũciĩ ũyũ nĩ ngoretwo ngĩũrio Rusho athire kũ, ko tamũrehaga, nũĩ andũ nĩ funny. Gatuĩkire ngĩ o hau ndũrĩtio. Ndiũrĩtio ũguo nĩ moĩ ndũrĩ itherũ. Ndikara hĩndĩ twaria atĩ anake acio mathire kwĩra he mũndũ augĩte atĩ twĩna Karĩithi tũkĩte ũguo, he mũndũ augĩte atĩ akĩrĩa atĩ andũ acio anake acio nĩ makoragwo mahikanĩtie. Nĩ amwe. Nĩ amwe no. Karibu sana. Gũkũ gwitũ nĩ tũkũmicĩte na tũgakĩmiss ũhoro ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarĩria. Tũtiagĩcoka. Nĩ turona. Rĩu nĩ mũrona ndariri, twanjĩtie gũtarĩ ndariri, rĩu nĩ mũrona ndariri. Ngĩrigithia rĩu. Mũthingĩrigithia. Kwega mwana witũ. Ndiarĩ ndariri. Ti kwega. Waje kwĩra andũ ti kwega marigagwo nĩ kũ. Rĩu rĩ nĩkĩo kĩratũmire njĩte Wanjikũ, mũtumia wĩtagwo Wanjikũ. Na Wanjikũ rĩ nĩ arahũrĩire thimũ na arahe ndeto, ndĩraigua guoya, ndĩramenya ndeto ici mũndũ ũrĩa ũngĩhotana nacio no Rusho. Rĩu rĩrĩa ndĩrakũhũragĩra ũkanjũria nĩkĩ, ngakwĩra ũka ona ndirĩ maũndũ maingĩ ndĩrenda. Na nĩ thengiũ tondũ nĩ wagĩũka nĩgetha ũthikĩrĩrie ndeto ici, mũnjokerie mũtwĩre ũũ nĩ atĩa, tondũ inyuĩ hihi nĩ mũthiathiĩte na ndeto iria Wanjikũ egũtũhe rĩ, araiguire angĩikara nacio rĩngĩ nĩ ekũragwo nĩ Ngai. Nĩ gũthiaga ũguo, na hĩndĩ ndakwĩrĩte atĩrĩrĩ,
aratia kũragwo ndakwĩrĩte namba nene arĩa me Mathare nĩ anabii ũkathiĩ kaũndũ ndakwĩrĩte arĩa monagwo nĩ agũrũki nona arĩa me Mathare nona ũngĩenda ũrathi wa ma thiĩ Mathare wĩkuo na nĩ ũkũmenya tũtigĩtie hanini ũguo cukuru ĩhingwo ndigũconoka ngiugo tondũ nĩguo mũndũ nĩ athiĩ Mathare amenye cukuru ĩhingwo thibitarĩ ĩhingwo na kanitha ti kanitha ũguo andũ moigaga atĩ kanitha nĩ Jesũ wa mbere rĩtwa source ya rĩtwa kanitha church nĩ muungano wa mapagani wamenya atĩ rĩu tũtirauga ũhoro wĩgiĩ atĩ the body of Jesus tondũ mũndũ akũnjigua kanitha ndĩngĩthira tondũ nĩ mwĩrĩ wa Jesũ niĩ ndirauga ũguo nĩ ndauga kinyumba gĩkĩ gĩguo andũ makoragwo nakĩo na movement ĩyo ya wĩtĩkio wa gũikara ũrĩa mũndũ ekwenda na free will wanyita kĩndũ kĩu kĩa hakuhĩ nĩ gĩgũthi na cukuru tondũ cukuru nĩ ĩhũthĩkaga yanakorwo ĩkĩhũthĩka ndiokire na njĩra njega ndiokire nĩgetha andũ mohĩge ndiokire nĩ tague nĩ tandũ maritũ tarĩu mũndũ taragwo atĩ tondũ gĩthũngũ ndũrĩ mũgĩ mũndũ ta macio ũguo moke mathirĩte ũguo thibitarĩ ĩgĩthira nĩ mĩrimũ gũkorwo ĩthirĩte ũngĩenda ũrathi ũcio wa ma no werwo nginya ũmenye nĩ ũkuhĩrĩirie thiĩ Mathare wĩigue ũhoro ũcio na rĩu wĩiguaga tarĩ ũgũrũki maroiga na nĩ ma ũhoro ũcio nĩ wa ma na macoke mamenye atĩrĩrĩ ũthamaki ũrĩa ũraingĩra nĩ ũthamaki ũtagathira ũngĩthiĩ ũguo Mathare nĩ ũkũigua ona ũkuhĩrĩirie hĩndĩ ĩno kũrekagwo ithurano nĩ ũngĩrĩiguire tarĩu nĩ ndirikanaga he mũgũrũki waumĩte Mathare na tondũ nĩ njũĩ kaũndũ kau ka Mathare nĩ njũĩ kũnũmaga anabii ngĩmũthikĩrĩria kĩgira atĩrĩ nona gĩtĩ gĩkĩ ũrona Kenya gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩkoima mwaki gĩkaringanĩrĩrio gũtirĩ mũndũ ũgakĩenda hĩndĩ ĩyo nĩguo makorania mũthamaki ũcio tũiguaga wa thayũ eha hĩndĩ ĩyo nĩguo akanjia gwethwo na ũhoro ũcio nĩguo ũracũnĩrio ũguo ũrĩ o hakuhĩ ta mũromo-inĩ nĩ ta wĩ nyũmba rĩu ta wĩ kũgũrũ kũmwe nyũmba ti mũromo-inĩ na rĩu he rwĩmbo ndainĩte rwa magui ndaugĩte atĩrĩrĩ ũhonokio ũkaga rĩrĩa andũ makaya ũngĩaga gũkaĩra Ngai andũ manyite wega mũndũ tũngĩaga gũkaĩra Ngai ũhonokio ndũngĩũka wanyita na rĩu tũngĩkorwo twĩ comfortable Ngai ongagĩrĩra maũndũ Ngai ongerera maũndũ nĩgetha mũtuĩke uncomfortable nĩgetha mũmũkaĩre ta rĩu kwa mũhiano nĩgetha tũthiĩ na mbere Isiraeli kũrĩa Misiri nĩ mongereirwo mĩaka 30 merĩtwo magaikara mĩaka 400 no mĩaka 400 ĩrĩa yathirire andũ acio marĩ sawa matiorĩ thĩna Ngai ambindire aingĩre kuo athogothe Misiri ũkĩrĩrai andũ aya makĩhũrwo makĩanjia kuga ũtiĩrĩ tũrĩ tũkoima nĩo maririkanire rĩu rĩ ngwenda ũnyitĩrĩre o hau twambe tũgeithio nĩ mũndũ nĩ wageithia andũ aya ndamageithia reke ndĩmacokere mwĩ thayũ nĩ ndirĩ na ũru na nĩtuoka rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩheana ũhoro ikĩrĩra hau nyitĩrĩra mĩtambo na rĩtwa rĩrĩa twaragia rĩkarigia na D rĩtwa rĩrĩa subscribe ili gĩkorwo na D tondũ ĩtarĩ D nĩ kũrĩ tũmathĩna mũndũ augaga atĩ nĩ subscribe o mũthenya na ũngĩhutia rĩngĩ nĩ unsubscribe nĩguo koguo rĩtwa rĩu ũkahakikisha rĩrigĩtie na kĩ na D subscribed nĩgetha ũgakorwo wĩ part ya ũhoro ũyũ that's this family Wanjiku yes how are you I'm fine rĩu rĩ karibu gũkũ gwitũ gũkũ gĩtagwo gwa Kate official nĩwe mũgeni gũkũ tũtirĩ ageni rĩu ti mũgeni gũkũ akoragwo mũciĩ na nĩ gũkũnyita ũgeni gũkũ karibu sana tondũ nĩ ũrahũrĩire thimũ na tũraranĩria na ndĩraigua ũhoro ũrĩa ũraheire ndĩrakwĩra ũhoro ũcio nĩ wanditũhĩra mũno reke ngwĩtĩre mũndũ ũkũhota ku understand ndeto icio na nĩ ndĩragĩkena nĩ tondũ waku wa gũka ngwenda ũgeithia andũ aya nĩgetha thutha ũcio tũthiĩ na mbere Mũrĩega andũ a Kate official marĩtwa makwa nĩ Wanjiko wa Maina na ndĩna thayũ na nĩkĩo ndoka nĩgetha twaranĩrie nĩgetha tũtatue maũndũ maya mekuo na nĩgetha tũmenye harĩa tũrorĩra tũrĩ andũ a Ngai na rũrĩrĩ nĩgetha tũcokie rũĩ mũkaro Wanjiku he ndeto ũraheire na ndeto icio ũranjĩrire korwo nĩ waga gũciaria nĩ ũraigua no ũtunywo nginya muoyo waku ngaigua nguĩte mũrigo ũcio and it's kind of hiyo kitu is so heavy wakwa ũraigua ũtitikĩte kĩũndũ ũkaigua gĩkũnogirie ũkaigua ta ũngĩũra ũkageria gwetha exit ĩkaga so the only way ndaugire atĩrĩrĩ I have been silent for a very long time na ndigũkira rĩngĩ yes rĩu kĩu ũtegũkira nakĩo rĩ ta tũtarĩrie nĩkĩo kĩ nĩgetha mwĩroreri witũ understand nĩkĩ gĩkĩ Wanjiku atangĩkira nakĩo na nĩkĩ gĩkĩ kĩmũtengeretie ũguo nginya gũkinyĩra gũka na gũkinyĩra nginya tũgacaria mũndũ gwĩtwo Rusho
ta twire nä kä gä kä gå gå tengeretie å guo ndaugetwo wanjikå no wanjikå wao wa maina Waziko wa Maina. Maina ni my dad. oh maina nä your dad Yes, nĩ njĩtagwo Julia Waziko wa Maina. oh Yeah. hega Rĩu rĩ, kĩũndũ kĩu kĩndengeretie na ndaugire ndigũkira rĩngĩ rĩ, nĩ ũhoro ũyũ wĩkwo wa LGBTQ na makĩenda gũkĩongerera another plus. gathauti gaku nĩ kanini na ndũngĩheana ndeto ici ciothe thĩ ng'ima ũkĩaragia gathauti no nginya andũ manyite na maigue. Okay, ũndũ ũrĩa ndĩraigua ũhĩahĩte ngoro yakwa nĩ ũhoro ũyũ wa LGBTQ plus. Tondũ rĩu marakĩenda rĩrĩ LGBTQ nĩ kĩndũ kĩhithe thĩ mũno, nĩ ta ibuku rĩrĩ njigĩrĩire ya igũrũ, but nobody knows what is inside here, not unless ũthome the content nigetha umenye nĩ kĩnyandĩkĩte haha. Nĩ twokire tũkĩigĩrĩrwo na tũkĩrwo LGBTQ na ĩkĩhana ta yahĩtũkio, but it's so ungodly and it's so evil. Nĩ hĩtũkie Kenya? ĩni chini ya maji na mbia tũkarĩa ona mbia tũkĩrĩte cia kĩrĩa cia ndeto ici yani nĩ ũndũ wa kũhĩtũkia ndeto icio. But what we need to understand is when you want to understand what is happening now, tari wena kigeranio mbere yaku ni uthiaga ugathoma revision ile wanathomithio ni mwarimu tigo, and that is the reason why we have Old Testament and New Testament nigetha maundu maria mekikaga tene ukamathie through ukamathoma nigetha uhate ku understand the New Testament. Riu urabatarania we uria atiriri, it is not that ni hinda ria mbere ria gayism and all that thing ciarĩ kuo nginya tene. It's kind of ni gwicokera maundu maya maricokera. No urabatarania we uria atiriri, niki giki turasukumirirwo before tuhetwo wiyathire religion kinini missionaries mokire na religion na tukihana ta tweherio haria kana ngai ira twari tuwe tukimerekera. And what I want to say this, it's another religion that is coming. It's a kind of a religion. It's a religion that is moving in a very secretive way. And we need to be very careful. Nĩ hinda rĩa mũndũ rĩrĩ tũrũgame kanya-inĩ ta Jeremia. Ũrũgame kanya-inĩ ugĩrĩrie. Tondũ rĩu harĩa tũrĩ we are in a very great danger. What I know and what I understand, the world is controlled by religious men, not the kings and the queens. Tondũ tarĩ hingo ya gĩthurano kĩtire mathiaga kũ mathiũrũrũkaga ota-inĩ ũrĩa nĩ mũithĩramu agathiĩ gwa ithĩramu akahoera. Is it true? Ũrĩa atĩtĩkĩtie kanitha na atĩtĩkĩtie ithĩramu rĩ egũthiĩ kwa black magic because it's another religion. Ona ithĩramu nĩ rĩthiaga mũthigiti kũhoya kura? Upon as I mean, the mũndũ mũithĩramu rĩ ngũthiĩ kũrĩ sheikh kana maybe imam ahoere tiguo, because they know the way mbere yakwa ndĩkorwo ndĩ mũkristo ngũthiĩ rĩngĩ kwĩ bishop thiĩ rĩngĩ kwĩ pastor ahoere sindio, because they control the spiritual realm. Aikorwo ndĩtĩkĩtie the two rĩ, so where will I go? To the black magic sindio, ndero thiko kaburi nĩ thiko nĩ tondũ rĩrĩ I have to pay the price nigetha wa kĩũndũ kĩrĩa kĩ mbere yakwa. But my question is, what is this thing that is moving? It's a religion. Hingo ya rĩrĩa twarwagĩra nigetha tuheo wĩyathi-rĩ ũguo noguo mokire makĩambĩrĩria build altars. Get one thing I know, there is no way I can control a certain territory before I plant my altar there, because I'm coming to control you. Ta twerethere wega na njĩra tũkũhota ku understand kana ciugo icio nĩ ihũthio tũhota gũci understand ũguo ũrauga. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, ĩno nĩ religion in a very secretive way, which is recruiting its own people. O ta ũrĩa hingo ya missionaries mokire, they were missionaries with a hidden agenda. Tiguo mohana ta mwareherwo Kristo. And na siko hapa kupinga Yesu because he is also my personal savior and I believe in Christ. Sababu alinikufia msalabani, si ndio? No mokire mahithete, mokire makuete Jesu. Mahithete, but behind mena agenda ĩngĩ, mena kaũndũ mahithete. Na matiokire, bona matiokire kuhoera mũkũyũ-inĩ harĩa wahoyagĩra wewe. They come with their own altar. Okay. Mambire gũkweheria mũkũyũ-inĩ kana mũgumo-inĩ rĩa twahoyagĩra tene. No matinahoera hau. Marega kuhoera ho niki.
aregire guka kuhoera no niki, because that is now nikio ndirakwira atiriri, if today I want to control a certain territory, need ngioka kuhoya Ngai waku, I will come with my own God and plant my own altar there where I'll be raising my own sacrifice. Okay. Tondu ndiri hau guka kuhoya Ngai yaku, ndoka gu control that certain territory na ndoka gu take over the territory. Koguo one thing, I have to plant my own altar where I'll be raising my own sacrifice. Tondu nie ndiokite kuhoya Ngai yaku, tiketi ngioka kuhoya Ngai yaku guka kuhana ta riu ndambiria guka wambiririe kunduta. By the time ndiraranire ndahana ta mundu wambiriria kuhoithio Ngai ya muhianano, Ngai nditamiui, but because I have an hidden agenda, ngoka ri ngwire atiri tiga kuhoya Ngai uyo hoyaga, okari uhoye Ngai ino yakwa niyo yama. And before then, were we not calling God and God was answering our prayers? Were we not calling for rain and rain comes? Kai gwathire ate kiu giatuma weherio. And then after that, mokire makiricruit. And the same thing that is happening, these people are still recruiting. Tondu moka na LGBTQ, tiguo, plus. What are they doing? They are recruiting. What is this LGBTQ plus? Riu ni marageria kuga atiriri, LGBTQ plus ri no arageria kuingirio thiini wa system ino, the evangelical church, kanitha cia kiroho. Ni turi the mainstream church, tiguo? Like Catholic, like ACK, ni mari altars ciao, tiguo? And they believe in system. Nima, no kanitha cia kiroho tari ara mathiaga gwa kurino ni kuri ni gukorwo na system. They don't have. Ni uria atiroho. Ni uria roho arathie, tiguo? Ni uria Ni system. Eni. Ni kuri time yake goso, ni kuri andu mekuheo time ya ushuhuda marute ushuhuda sini. Utithiaga uria guthiaga Sunday iyo ingi kana tita ukurino ungi tariu akurino aguku ii atuya akiambu matingika uria mareka ana ikuru yani the same day titoria ati Catholic ye guku ire ko matiri the whole world, the Rome, even ati twathoma githomo kia the minutes together in Roman 15 chapter 3 the whole world eguthoma ibuku riri no acio matiri uguo macio riu tuge andu evangelical church matiri uguo them they are being controlled by this the spiritual world, sindio? They are in the spirit, that is. Na riria mundu wa kanitha wa roho aingirio thiini wa system ri, who will know when Elijah, and look at it, Kate, he goes the riria system yageria go control the spiritual realm ya together anafi like prophets, riria mageria go control kuingirio thiini wa system. What used to happen? No Messiah, because the system is here. Irageria go control ginya munabii. If you can remember the story of Nebuchadnezzar, etire andu ake, the wise men, kineta nima nago na aragori. Ni waiguire handu etire prophets asa niki, because that is the system of the Babylon and it's controlled by the wise men. Ega control niago aragori na igacoka iga control ni andu twitaga the Chaldean. The Chaldeans, I call on you horror Chaldeans, and I'm sorry to say so, and I'm not here to hurt anybody's religion. What you believe in and what I believe in is totally different. Chaldeans yaragererio horror Catholic na Muithiramu. They were also involved in the system ya Nebuchadnezzar ona mo ni metiro nigetha mataure kiroto but the Chaldeans maugire atiriri riu ni Catholic na Muithiramu maugire atiri ithuĩ tũtingĩhota tiga mũndũ ũrĩa tiga Ngai we mwene ithuĩ tũtingĩhota gũtaũra na nĩho aramera atiriri mwana mwaga kũndaũrĩra ngũmũraga inyuothe. The reason being nĩ tondũ matingĩmenya. You have to tell me your story nigetha ndĩmĩthikĩrĩria ndĩmĩdigest nigetha riu joy it's kind of menye uria ngukwira na niho ahara mahitha na niho Danieli aroka. Now the prophet of God agoka akamaira aiguire ni mekurago okire akiuga atiriri maheo time mathie magasik from God na niho manyitana me Danieli, Shadrach, Meshach and Abednego, the four of them mathi kuhoya nigetha mathi matuirie nigetha Danieli oke gutaura kiroto. Na umenye kiroto giki kiari tricky tondu muthamaki ugire ati
ni mumenyerete kuhenia ndamwira kiroto mugataura Yes. augire uri kumenya kiroto giki no nginya ambe arote kiroto kiu ndothete Amenye amenye kiroto kiu ambe akwamba kumenya kiroto nigetha etikie ni agutaura yes ruru gutingiotekeka ni ma uguo ureciria ri uguo wanjira niguo ndireciria na wothe ni maremo wanyita because that is the system that controls the world, the system of Babylon. It's included of these people no andu aria matakoragwo included ri ni the prophet na matingiragio wanyita no masikago hingo ria gwathuka na ria kwaga njira ni rio guthiikaga atiriri kai gutari munabii wa Ngai handu ri angiuka ta urende toiriku kana twire ura kurathie na mbere system ya remo na system. What you need to understand, by the end of the day gutire hingo system eka bring the solution ya maundu maria turagerera na hingo cio the system one ngigeria by the end of the day they will seek the kingdom of God no marethie gwetha mundu wa Ngai. So that means okay urani ndikwiyoria atiriri ni andu wa Ngai ndirarega tiguo, but are they in the system of God? They are not. Na riu niho wahaturi ringi turoka kuingirio thiini wa system na fia Ngai maingirio thiini wa system. And also if you nigetha kwage njira gukire nduma nigetha gwaturari gutire handu ha kurira taru kwa muhiano kidogo thaici uguo ni tucaguranite tucagurite mundu uria turenda niguo na mundu ucio mundu uria tuge tucagurite ni ahuthirite kanitha ni ahuthirite muthigiti niguo kana tiguo the same no uria gwari ni ahuthirite indo cio ni ahuthirite maundu mothe na akahituka no thaici uguo system iria ikuo ni remetwo kuhonia andu koguo twi naki no njira imwe tungihota kwihonokia nayo gucokera yani hakorwo hena mundu wa Ngai riu akiuga atiriri system iria iroka ni nine mundu wa Ngai akorwo ndari ho koguo tuture riu twi flat thaici already twi flat unyite wega already twi flat already yani twi zero no atiriri kuringana na system mathakaga system ya remo niguo kuranagio ati mundu wa Ngai eha no rikurendekana atiriri mundu wa Ngai akorwo gutiri koguo ithuĩ twi nduma-inĩ koguo tutikoimira koguo kĩrĩa ndenda gũka gũkũgũtha ta rĩu ũtwaranĩte na mũndũ wa Ngai kĩtire nĩ agoka agakwĩra atĩrĩrĩ tigana na ciko mũtumia ũcio mweherere piũ na ũthiĩ njĩra ciaku tondũ kũrĩa akwegerekeirie akwerekeirie irima nĩ maruco mũndũ ũcio angĩgoka anino hinya rĩ rĩkĩti no ũkagwa irima-inĩ tondũ ndũrĩ na mũndũ wa gũkwĩra atĩrĩrĩ kĩti ndũgathiĩre haha na rĩu hau niho tũrenda kũrorio na tũkĩte kũgũthwo igũtha if you are not careful and if we will not talk about this na rĩrĩ these people will try all their level best kũgeria gũtũkiria na maragũkiria nĩkĩ nĩgetha rĩrĩ gũkire nduma kwage njĩra tondũ ngĩririkana nginya hingo ĩrĩa Ahabu okĩte kũninwo etire anabii othe arĩa kwaumire mũraika igũrũ agĩkĩra a lying spirit in them o ũrĩa morio makauga niguo nĩ ũgũthiĩ kũhotana mbara niguo nĩ ũgũthiĩ kũhotana mbara no Jehova support oririe atia gũtirĩ na mũnabii wa Ngai handũ angĩũka system urauga no kũhotana nĩ kwega na ti kwega kĩti maroka gũkwĩra nĩ kwega na ti kwega no rĩrĩ Jehova support nĩ akinya handũ oria atĩrĩrĩ gũtirĩ mũnabii wa Ngai Isiraeli angĩũka tũrie ũhoro ũyũ kuma kũrĩ we niho kwarehagwo Mika kwareho Mika waimura nigetha rĩrĩ okĩorio no mũthamaki arauga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ andathagĩra o maũndũ moru ndarĩ anjĩra koguo ngina already nĩ ebangĩte kũmũbinga ndarethagĩra ũndũ mwe anjĩraga maũndũ moru wanyita na rĩrĩa okire rĩ nake rĩ akĩmwĩra ũndũ ũrĩa ũcio ũngĩ mekũmwĩrĩte niho amũririe atĩrĩrĩ how comes ũmũthĩ waingĩra thĩinĩ wa system na ndũrĩ wakorwo thĩinĩ wa system wetĩkĩra atĩa kũingĩra thĩinĩ wa system nĩ mũthamaki aramũria atĩ how comes wanjĩra ũrĩa manjĩra othe that means you have also entered in the system waingĩra mũnabii wa Ngai nĩaingĩra thĩinĩ wa system nĩ tondũ nake rĩrĩ nĩ agũthomire hakiri ciaku nĩ athomire hakiri cia mũthamaki ũndathagĩra maũndũ marĩa moru tiguo ũmũthĩ ngũkwĩra ũrĩa ũrenda kũigua agĩcoka akĩmwĩra atĩ no ndakwĩra atĩrĩrĩ o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo ũnjĩre ũhoro wa ma wathiĩ ndwĩcoka o gacunjĩ tu kau kanini thikĩrĩria na before nginyagia rĩtwa athiĩ ndecoka rĩ
amuririe atiriri muthamaki we mwene akimwira atiriri ndirenda unjire uria Ngai arauga ti uria aya mauga unjire uria Ngai arauga na niho amwiririe atiriri ndona Israeli yahana ng'ondu ciaraganite itari na murithi koguo ri tiga guthie mbara-ini iyo na wona wathie nducoka augire ahũrirwo ruhi akĩũria atiriri kai ucio munabii ucio kai Ngai ucio akwariria ahitukiire ku to ni gwakire na munene wa ao anabii aya mekiro spirit of lying thiini wamo amuringire ruhi ngimuria roho ucio kwariire kai uhitukiire ku na ni ndina hia nene koguo mi ndio bazu ahitukiire ku atena njaririe nigetha akwaririe wewe na muthamaki nake akiuga ati ahingiro aikio koroko na ndakaheo mugate kana mai nginya riria ndiriuka na akiri athire agikwira ki agikwira bara ina mwiri atiriri o tora Jehova Ngai atura muoyo wona wathie bara-ini iyo ucoke Jehova Ngai ndekunjariirie ni athire ni acokire riu niguo ndenda gukuria atiriri ki riria anabii a Ngai maingirio thiini wa system kana manino ri tukamenya na ki ciana cia Ngai tia twi ugwati-ini andu a Ngai because we are all of mahotana yani we are all of us, we are people of God. Sindio, sisi watu tumeumbwa na Mungu. It doesn't matter your religion or my religion, but we are all created by God. Sindio, ria twaingira thiini wa system iyo ya Babylon ri twatuika controlled na hau niho kanitha evangelical church marenda kuingirio nigetha riri anabii aria marathaga matuike silence ndukaria anabii makirio nigetha system irute wira uria irenda. Riu niho hani haigira gazing. That what we need to understand. It's a religion that is coming. The same thing that happens with missionaries. It's a movement. Na andu aya ri mara recruit nigetha riri they are within us. Otoria wonaga ati moka mahanda igongona ri ma recruitire ithuĩ tukijoin kanitha kau tiguo it's us who are recruited na ndungituruta kuo mugeragia kwirwo mukona na aria mari kuria mbere kwanza aria makuhiriirie anene acio ri kiti magita mao ri ciana cia thomeire cukuru cia goro magikara miturire miega koguo hingo ciothe ri Jabri and Kola they are always there because they are the one who benefit icaragio horo ri kuyu wana nimo ma benefitaga but one thing you need nene kuga atiriri already mundu riu already witikirite tha ici na kaingira system ini iyo tiga ya magucoka kuringiririo already mundu ucio riu ni egukorwo ucio ni arateithika riu angi magiga ka joini iyo megukorwo riu na tondo ni egutuika funded guteithika guku ti trap. It's a trap. Guteithika guku ti trap ya kuonio wi haha ni ateithika koguo nawe ungiuka ni uguteithika. Yes. Nditiguo nitarerere kids like now either you have on YouTube video channel no nguhuthire like a brand. I use your brand name to advertise or to market my indo ciakwa tiguo ruco ndakuhuthira ni tondu riri rito riaku ni inene koguo uyu wokire akirikuruto na kuhiriria muno ri ni oikaine nwanyita koguo hau as a brand name no ni target ya guikia thama ya guikia ndwano kana netirowe-ini nigetha egucie nyingi gutire hingo kiti ungikorwo waigirirwo handu iguru all of us will look at you like this nema koguo even me I will admire your life but what I need to understand kindu kirahanikire tondu ni tugugiciaria tutingira nacio ringi na kiundu giki kirahatikire tondu kirakiri ng'enda-ini ciothe kia mwana kio ukirigite gukua ni urakwirire gacarage ni gacarage kani banana barona gacarage diu mwana kio ureto Brian na mwikire wa maundu uri urekirwo ri ni urekirwo maundu mangi motivate ciana nyingi muno kujoin ukona atiriri angikorwo ko hana oguo ri tondu mwanake ucio emwe arari na thina muingi muno arari na thina mwikire wa maundu korwo urekirwo uguo urekirwo korwo ekeirwe muoyo ri mwanake ucio ni angiragarurukire na ringi ona acokerere Ngai na njira nene muno na guciriria andu aingi muno ona Uthamaki-ini wa Ngai tondu wa kuonania atiriri ni ri aya ni andu a Ngai ni marandeithirie ndi muoyo ndirahota kurugama ndinagia kuria ndina cukuru ni ndacoka ni angirekire atia no riu hindi ria arakuire kurekirwo kiundu nginya kirainaimia thi ng'ima riu ndireyuriria atiriri mwanake wi hau ri kana muiritu wi hau ri tondu we are in the generation ya riri ya don't cares
generation ira twina thaa ici they don't care ona matiretigira gikuo ngoria atiriri kiundu kiu kirekikire tondu hihi kwĩ mwanake wi hau na muiritu wi hau akauga atiriri after all ona ndakua ri ni magatigira mami witu kindu kana ni magatigira cucu witu kindu kana ni magatigira andu aitu angikome gukimutigira milioni 10 ri you don't even fear to die. Yes. Kiundu kiu ri ndiu kana ni tukukiaria kana kurathia atiriri tintwarĩtie ũhoro mũno ũhoro wĩgiĩ revival ũhoro wĩgiĩ andũ othe gũcoka kwĩ Ngai ũnyite wega ĩndĩ ũraigua atĩ nĩ gwakinya ihinda andũ na ũndũ ũcio ndũrĩ orova rĩrĩa gwakinya ihinda andũ macoke kwĩ Ngai nake Saitani arutaga wĩra wa mũico biũ na hinya wake wothe. Okay. Koguo no ahũthĩre kĩrĩa gĩothe enakĩo kũhakikisha andũ nĩ makĩra karũrigi tondũ he handũ ũngĩkĩra ũremwo nĩ gũcoka ũnyite wega maũndũ ithuothe nĩ twĩhĩtie na tũtirĩ mwena wa Ngai no he ũndũ ũngĩka ũre makĩria ũndũ yani rĩrĩ Ngai uga rĩu nĩ tũcoke ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ hena movie tũthakagĩrwo ĩtagwo Wrong Turn nĩmĩũĩ nĩmĩũĩ Wrong Turn ĩho andũ maingĩraga mũtitũ ũguo makaga kumĩra kana gũkaumĩra mũndũ ũmwe no ngaguthi kumiona ĩho ngina part 1 ngina 6 ũguo nĩ thondeketwo rĩu nĩ thondeketwo ngina ĩgekĩrwo DJ ũyũ ta afuro ũguo ĩyo nĩ thakĩte ũrĩa already tũrĩ rĩu tũrenda tũhakikice atĩrĩrĩ tũkĩre harĩa already nĩ wahĩtũka manyamu bura maingĩ already rĩu wĩ gacĩra-inĩ ga gũcoka no nginya ũrĩrĩyo nĩ ũranyita yani tũrenda tũkĩre tondu salvation ya Ngai ĩ haha mũrango-inĩ tutindikitwo muno nigetha tukire undu tutakahota gucoka tutingicoka tondu already Ngai ĩ haha tondu already Ngai ĩ haha rĩrĩ koguo no nginya moke marehe maundu mothe ma gayism lesbian marehe takataka ciothe tondu nĩ ihinda rĩa mũico na maciĩkĩre hinya ũnyitĩrĩre wega haha ũguo kisayo hena mũndũ umĩrĩte na nĩngwenda ũrore na andũ manyite wega he mũndũ umĩrĩte na hena ũgwati nĩ twokire haha last year ngati last year nĩguo 2022 tukĩanjia kũheana ũhoro atĩ revival yũke ĩhonie thĩ maũndũ mothe mawaganu mathire tũtiheanĩte ũhoro ũcio na hena thĩna unyite kĩ hena thĩna na tũgĩũka kũheana mĩtaratara ya revival tondũ rĩtwa revival nĩ marĩtwa merĩ revive koguo nĩ ũndũ warĩho ũcokio ũndũ ũrĩa warĩho thaa ici ũguo na ndũrĩ kuo nĩ mũtugo wa Ngai nĩguo twehereire koguo nĩ revival nĩ gũcokia mũtugo wa Ngai na mũtugo wa Ngai nĩ maathani nĩ tweretheire maũndũ macio koguo nĩ maathani tũrabatara gũcokerere thĩ ĩhone tondũ kwĩna maathani gũtirĩ LGBTQ nĩ yakua lesbian nĩ yakua ũrogi nĩ wathira kila kĩndũ mĩrimũ yothe nĩ yathira twacoka maathani-inĩ ma Ngai ndigaranyita rĩu tũkĩheana ũhoro ũcio nĩ hukumĩrĩte mũndũ ũnyite wega ta maka mũndũ ũcio nĩ twanakorwo na ndĩamakire twanakorwo na producer magĩthiĩ kwandĩka harĩa ũguo nginya rĩtwa rĩakwa niĩ me rĩu harĩa makĩire makandĩka roco nĩ ũguo by the way nĩ hena mũndũ ũretwo roco na nĩ ũrarĩha mbia andũ mũndũ anga mũndũ gwathiĩ anga atĩa watuĩka ngĩ nĩ ũguo nĩ kwĩna roco nĩ ũguo atiki nĩ ũguo nĩ ũguo nĩ ũraheana lions ndagetwo king of king this is photocopy ũndũ wa kũhũra revival ndĩgathiĩ na mbere this is photocopy ĩrutĩtwo exactly tondũ ũguo arauga king of king na nĩ ũthamaki wa tene na revival rahanda ũthamaki wa thayũ ĩtiguo koguo nao marahanda ũthamaki wao koguo nĩ religion ũguo arauga nĩ religion ĩroka na religion ĩno ona tikũingĩria mekũingĩria kanitha wa evangelical ĩtagwo atĩa evangelical njega ndũ ndiũĩ evangelical ĩtagwo ndiũĩ evangelical niĩ njũĩ marĩtwa ma Gĩkũyũ njũĩ marĩtwa ma Gĩkũyũ tikũingĩra already thĩinĩ nyita wega thĩinĩ na njĩra ĩrĩkũ nona kaũndũ gaka karĩrĩ niĩ maũndũ mau nĩ mathirire
unyite wega twi hinda-inĩ rĩa grace no undu ucio ihinda-inĩ no undu ucio gutiri undu utangi undu ucio gutiri undu utangika wina undu ukiugaga uguo ndigaranyita nanyita riu ona plus ino hena plus area kanitha ira tugeta ACK igathoreki na kiuguo nicio cirabatara kuingĩrio na system tondu andu acio matiugaga ni twaguririo ndu koguo maingĩririo na system the system. but mutaratara ukaingĩrio system yani system ikaingĩrio magakorwo ni marahigania na undu ucio ukaingĩra wanyita ugakorwo ni wetikirika no twina thina undu ugacoka ukaingĩrio kiroho na already ni wingĩrĩte kiroho atiriri umuthi ni ngwira mundu atiriri Biblia yugite una wanyita tuthome tukauga for example tuthome hana watho wa Ngai yugite ona mundu akauga ati aca ici ni kihinda kia roho na kia nyita wega thini tu ihinda riake ria neema ria roho tutiri ihinda riake ria watho thikiriria na watho niguo uciaraga roho nyita wega watho niguo uciaraga ki koguo umuthi ungiuga ati twi kihinda-ini kia roho tutiri watho-ini turamaanisha roho ria wa makana roho wa maheni nigetha tutigakorwo tukiaria story ati anga cia anga cia ki twambe thome riri tuone nigetha renda hau hariri kana already ni maingirite kanitha no mwamita ki the mainstream yani riri wauga atiriri cingĩrĩtio na ũndũ wa system no rĩu hena evangelical gadu tuge cia kiroho kanitha cia kiroho cingĩrĩte na njĩra ĩrĩkũ tarĩu tũngĩthoma nyamũ ĩno ĩgwĩtwo Ngai ũrenda gũthũkia ũhoro tathoma kĩrĩa nyendaga ũgathoma tondũ wa kĩrĩa tathoma rĩrĩ Ezekiel ũgĩthoma 36 oje 26 tathoma tuone. This is prophecy about the Holy Spirit. Kanitha icio cithiĩte nyite wega kanitha icio cithiĩtanagia na roho niguo metanagia na ki icitagwo kanitha cia kiroho niguo citagwo kanitha cia kiroho roho ni arathitwo ni Ezekiel turathoma ibuku ria Ezekiel 36 verse number 26 Ezekiel 36 uthiĩte na mbere ũguo utambĩte ũguo 36 tuthiĩte ũguo ona ningĩ nĩngamũhe ngoro ĩngĩ njerũ ona ndĩmwĩkĩre roho ũngĩ mwerũ thĩinĩ wanyu acio nĩcio kanitha cia kiroho rĩu turarĩrĩria ĩthiĩ na mbere na ndĩmwehererie ngoro ĩrĩa nyũmũ ta ihiga imume mĩĩrĩ-inĩ yanyu njoke ndĩmũhe ngoro ĩngĩ njororo ta nyama nĩgwĩkĩra ngamwĩkĩra roho wakwa thĩinĩ wanyu ngĩkĩra kĩ roho wakwa thĩinĩ wanyu ndũme mũrũmagĩrĩre irĩra cia watho wakwa na mũmenyagĩrĩre matuĩro makwa ma ciira mũmekage bokinye hau koguo mũndũ waheo roho no nginya atĩe maathani nyite wega kũringana na roho akĩrathwo purpose ya roho yarĩ nĩgetha tũkorwo twĩ cool tũhote gũbuata maathani ma Ngai ĩyo nĩyo purpose ya roho nĩgetha Ngai atũme roho kũringana na ũrĩa arathĩte turaheo roho ngoro ĩngĩ na twĩkĩrwo roho nĩgetha tũhote gũthia na matuĩro ma Ngai na irĩra cia Ngai ndũrĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa moigaga nĩ akĩroho nĩ mabuataga maathani tondũ angĩkorwo is it possible gũkorwo twĩna maathani na ngĩ aca koguo atĩrĩrĩ nĩgetha koguo tũroka tũkaingĩrio system-inĩ ya roho ngĩ unyite wega koguo mwakauga mwĩna roho no nĩ roho ngĩ mangĩizim na kĩrĩ marĩ o kanitha o icio na imwe mena o mapasta o macio koguo atĩrĩrĩ roho ũrĩa wamũkĩrirwo ti ũrĩa warathĩtwo nĩ roho ngĩ already twĩ in the system no rĩu na tondũ twĩ in the system ũndũ ũrĩa ũroka rĩu ũtũrĩte tarĩ chini ya maji kidogo rĩu ũroka hadharani tondũ twĩ climax tũrorete haha marĩkie wĩra yani me hakuhĩ kuma no nginya maigĩrĩre kila kitu na no nginya nyita wega mũndũ ndau etagwo Rosso nĩ wa Kenya Kenya yani gĩthweri gĩake agĩrĩirwo nĩ ndũngĩrigwo atĩrĩrĩ gakwĩ kũndũ gũtukanagio gĩthũngũ na gĩthweri mũndũ akĩaria nĩ kũrĩ tigo Kenya nĩ kũrĩ maybe somehow Uganda gĩthweri na gĩthũngũ na arabu nĩ ũigua tonio yake nĩ mũndũ ũguo kĩrĩa nĩ mũraigua nĩ mũkenya nĩ ũigua ti ya Tanzania na ti ya Rwanda tondũ Rwanda nĩ maragia gĩthweri na gĩthũngũ rĩu nĩ ya mũkenya
uretwo Rosso. King Rosso, areta King Rosso, na gacora the King of King, na agekira the King of Kings, unyite wega, na agekira hau gatagati lion. Nyita wega. Symbolically the Lion of Judah. Exactly. Uria roka kurehe uthamaki wa thayo, nyita wega, unyite wega. Areitania, areita uria uroka. Na kunina ucaitani wothe. Auma kuo rimwe. Akire climax. Jesus. Riu menya tiriri revival kiro gukire rokira ithie thĩ yothe. Yume ehonie Kenya ithie thĩ yothe. Kuga kiro nginya kwarahurwo riu mundu akĩendia uga nigetha ukire rugiri. Urendo ukire haria uta Ngai nĩ kurekera andu mahitia maingi muno. No nĩ urendo undu uguthuka mutwe. Taru kwa muhiano about sidano ta ya corona. Niguo ka wanje guthecwo. Yani nĩ mathondekaga tiga rĩu magĩkũrĩrwo maitho ũgĩtuĩka rĩu cikũthecwo ngaka iki ũguo nĩgetha rĩrĩ mũtuĩke mazuzu ngina revival yoka mũtikũigua ũyũ nĩ wari muoroto revival ya Ngai yoka gũcokia yani Ngai yoka gũcokia mũtugo wake nĩgetha ũcaitani ũthire thĩinĩ wa thĩ mũkorwo mwĩ mazuzu mũtiraigua mauga haiya kĩu nĩkĩ nakĩ yani ũkorwo wĩ ta wĩ mũrĩu na ndũrĩ wanyua ũmũthĩ tũrendekana rĩrĩ wingĩre system-inĩ already hakiri ciaku ikorwo nĩ ciathie ndũngĩigua ona ũngĩge kwarĩrio atĩa tondũ Ngai agĩgũkuohera mehia mothe ũmenye atĩrĩrĩ revival roka nĩgetha andũ othe moherwo mahĩtia mothe nonyita no rĩu atĩrĩrĩ he mũndũ rĩu tũrathondekerwo system nĩgetha twĩ defend ũnyite wega for example wa kanitha wanakorwo kanitha ĩtĩ ndũkoretwo kanitha ũguo kanitha ũngĩorĩria mũndũ wa kanitha yake nĩguo gũthiaga kwĩra akwĩraga tũtirĩ ihinda rĩrĩkũ tũtirĩ ihinda rĩa watho tũrĩ ihinda rĩa grace na twerwo rohokaga nĩgetha twĩge atĩa tufuate maathani rĩu nĩ already nĩtwagĩire roho no tũtirĩ maathani that means roho ũcio nĩ wa caitani wanyita koguo twĩna kĩndũ gĩa kwĩ defend already nĩtwahota kwĩ defend gũikara ũcaitani-inĩ witũ kĩu nĩkĩo rĩu kĩrahandwo na kwĩ justify twĩ gũkũ nĩ ũndũ wona LGBTQ ĩkĩhandwo ĩrahandwo irigicanithĩtio na tarĩ na Ngai no nĩ caitani nĩgetha nyamũ ĩyo wĩ thĩinĩ waguo wĩ thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu ũguo ndũrori yani ndũngĩũrio nĩ ũradefendwo nĩ ũraheo na wĩna rĩrĩ nĩ ũre yani ũngĩũrio cira ũcio nĩ ũkũhota wĩna point yai niĩ ngaki ũguo nona indo icio rĩu ũrahandwo nĩgetha hote kwĩ defend tarĩu kwa mũhiano ũkorwo twĩna kanitha cibanganĩte raini ta thuraku nĩ era no rĩu already nĩtweheirwo kĩrĩra gĩa kwĩ defend tondũ niĩ Ngai niĩ ndikenagio nĩ ũndũ nĩugire Ngai atĩrĩrĩ ũbatiĩ gwĩka ũgĩthiĩ kanitha ũbatiĩ gũkorwo ũndũ ũrĩa ũrakora kanitha nĩ ũrĩa ũrenda kana nĩ ũrĩa Ngai endaga no rĩu mũthĩ ũyũ tũthiaga tondũ kanitha ĩyo nĩ ĩreka ũrĩa we ngwĩre ũndũ ũngĩ ũmũthĩ ũngĩnyitwo na ũtharia wĩ kanitha fulani ũkũingatwo kanitha ĩngĩ ĩkwamũkĩre is true koguo wĩna twĩ system-inĩ kana twĩ nja koguo thaa ici ũguo ona ti kũingĩrĩ tũraingĩrĩ system-inĩ nĩ kwendwo tũrendwo tũthire already rĩrĩ na tũkaheo rĩrĩ tũraheo kaũgĩ na ndĩgete ũrimũ ndaheo kaũgĩ ga ũcaitani ga kwĩ defend gũikara hau nĩgetha revival yoka wĩ defend ndũngiuma wanyita tondũ menya atĩrĩrĩ tathomera kĩrĩa tathomera rĩrĩ mathayo nyambe njĩkĩre kau hau mathayo 5:3 na ĩgĩ wĩna Bible ya gĩthũngũ haha thimũ-inĩ ndũrĩ na ya gĩthũngũ mathayo 3 kĩnyone kana ndĩna ya gĩthũngũ I think I have tazama nĩgetha ũnyite rĩrĩ rĩu na kaũndũ aya ndareke ngĩkuire na ndakwĩra ũhoro ũyũ Ngai awonagĩra kũnene yani onire kila kitu tarai Mathayo 5:3 Mathayo Mathayo 3 5:3 Mathayo cigana 5:3 Mathayo 5:3 haya thome na Gĩthweri no thome na Gĩthũngũ ĩndĩ
blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Nikete ene guru kuga ate uguo Aya gikwira gwa atiriri kurathimwo ri botige kuguo no kuga ate uguo na gikuyu Kurathimwo ni aria mari na roho. Tacokera ringi. Tacokera. athomage na githungu ringi kurathimwo ri ni aria merigagirira maundu ma kiroho ni undu thamaki ndenda ya githungu ndenda ya githungu happy are those who know they are spiritually poor. The kingdom of heaven belongs to them. ndenda utaure uguo na gikuyu tiga kurothoma uria mandikite gikuyu ndenda utaure uguo na happy are those who know they are spiritually poor. Gukenari ni andu aria athini kiroho rugira ni rona torahitia guruo Jesu ugire Gukenari ni andu aria athini ngoro. Kiroho spiritually ni kiroho thamaki wa Ngai ni wao. ni tondu thamaki wa Ngai ni wao. niki fa story atia spiritually poor niyo au thamaki kana ni spiritually rich niki kiroka haha uthamaki ugiuka spiritual poor niyo marona umenya tiriri yuka githungu yuka gutaurwo ni maratarwo makonaga kiugo gitingiugo uguo no amani augire uguo happy are those who know they are spiritually poor nyita wega no niki ni plus yeroka plus ni roka atiriri uhota kwe defend kiroho ndurehia Ranyita ndiraga spiritually uhota kwe defend ni ndingi ndirehia urizo no honoke ndangihonoka ki defendaga ni mundu toy undu ni mwihia no ndari maundu makwe defend kiroho rito athikiririe ni mundu ria wina kiroho no athikiririe ucio niguo thina ruga koguo riri uthamaki ugiuka kuhandwo ni revival andu aria magakorwo spiritually poor othe ni makona muoyo tondu magathikiriria ni spiritually rich matigathikiriria ruhau niho riu nigetha andu akaritha nigetha matuonie vasio no vasio ni teraga opposite yaje gutaurwo ati ukena ni aria matari mwigatho ukena na nima ona mundu uri tari mwigatho tukiuge uguo yagi agikwira oiga ni mundu urauga ni ndiri muhonoku ti mundu uri urugamaga haria akauga ndi muhonoku Jesu ni mwathani ti mundu uraugaga uguo mundu uri owe ti muhonoku mundu ucio ni tari mwigatho thiini wa kiroho no mundu uri ati rich in spirit mundu ucio ndangĩigua na ndangĩiguithĩka already ena ihingo ekirite ndangĩthikĩrĩria niwe uĩ maundu ma watho wa Jesu ni mathirire tu ihinda-inĩ ria grace na ni are justify bio na akauga roho no ni twathoma roho ni twathoma roho tu na atiriri roho aroka nigetha tuhote gwathĩkĩra watho no riri roho no watho no wathira twerwo tutiri hindi ya watho tu hindi ya roho no menye atiriri gitumi kia roho the main yari watho nigetha andu acio mahote gũbwĩka atia kurumirira mahũthĩria nigetha mahote kurumirira watho kana kũmateithia yani ni ta kumuhe yani okorwo ndukuhotaga kuoya thimu ino iguru waheo hinya ungiru uhote kumioya riu ndukumioya tuigihinda gia gutindikwo uratindikwo wiki atia roho gukite agutindike nigetha uhote kuoya thimu ino riu nduramioya wiki hinda-ini gia gutindikwo atia no utawi muguruki already twi system na twi comfortable koguo nyamu ino LGBTQ nikio yukite na igakinya already no thaa ici uguo kiria gitigarite na niguo undu ucio urenda niguo urahandwo ni undu ucio riu tukorwo wega wiho na nduretigirana na sawa that means uthamaki ugiuka kuhandwo na ni urang'eng'ana naguo na gutuikaga kuringana na Ezekiel 20:45 gwa guthii uguo ati mundu ukang'eng'ana na mwaki uria ugakio from south to north, that is from East Africa, we Israel, we Middle East, tondu mundu urandika maundu macio ari Middle East from south, augire from south to north. Mundu ukang'eng'ana na mwaki ucio kwisha koguo riri kurathondekwo tukundi Ezekiel 20 kwanja 45 already kurathondekwo tukundi tu turathondekwo uguo andu makerwo maingire maraingira nigetha moke manino. Yani urenda uke unino hatari kiuria koguo riu wira wa andu aria magukorwo makiherana horo wa revival ugakorwo ni urarituha tondu atiriri Ngai arenda atiriri kila mundu amenyithio uhonokio uke mundu ucio aheo chance ya kuhonoka ya kwirira
kira mo no already ndiko thondeko tukurufu akurufu nema kuhia tondu riria wanjia ku justify na roho yani kwa gire thina tondu o mundu e justifyaga na horo wa Ngai ai mundu uriaga ngina mundu wina mutumia wene ara ki justify na roho tondu kwa muhiano mundu gukoma na mutumia wene aki muhunjia agi justify ati riu ati negwikira ndiragwikira igongona taru for example ta muhunjia wanahunjia kundu guku araki justify akauga ndirenda gwikira igongona uthere guo roho aranjira akoma nawe ati riu ni igongona ucokete ukanjia kuona thina agathie kwi muhunjia wake munene ugacuka uga atia ng'ani aranjikire akauga ati no ngomire nawe na rute igongona rinene gukira riu riu gathie atia gachini gathie atia koguo roho already neraingiria andu mehia-ini na roho ari wa kuruta andu mehia-ini that means that is the spirit of Satan and you the spirit of devil no already iho thiini na nikio rero thaa ici uguo riandiko riri urika apply happy are spiritual poor tondu andu aria matari roho-ini already ni meguthikiriria na hau niho tuikaga atiriri andu aria mari mbere 20:16 Mathayo andu aria mari mbere nio megeka atia magakorwo me thutha andu aria me mbere ni ariku kana hau niho tukugarura ningi andu aria me mbere ni ariku ni aria me kanitha-ini kana aria me kirabu ni tondu atiriri mundu wa kanitha ungiuka kuga ngeizim itigwo mundu wi kirabu no one ni matuwega gwika uguo ona wa kirabu ndaikaga mitugo iyo ona tuona ungikora mundu ureka uguo ni ukuigwa ni eka atia ni athikiriria no mundu wi kanitha ndangithikiriria ekuga rucio ni uguruki ithuĩ tũtirĩ watho version ya Jonathan na Daudi tene makuine tene mamunyanire no me atiriri marito mangi magitaurwo kuma Kĩhĩbũrania guka giki riu gĩgĩkũyũ kana maruga maya mangĩ marito mau nĩ magaga ofiti tondu Kĩhĩbũrania ni NATO language kiugo kiria na ikahana yani ni ruga ikuhanĩrĩrie tari tuge kana ihana Gĩkũyũ undu tuhuthagira kiugo kimwe maita mana na ndio ndoiga kiugo kimwe maita mana ukimini tofauti iria turari nacio iria ria riki iria ria kunyua milk icio ciothe ni cira spell okay iria kuramaanisha riri yani toni yaku no kiugo giki ni kimwe koguo rũthiomi rũu taruge rwa Gĩkũyũ rũngĩtua gũtaũrũrwo gwĩ kabira ingĩ makũritũhĩrwo mũno rũthiomi rũu rũtigũkinya wega no nyita ũguo nĩguo Kĩhĩbũrania koguo ciugo ingĩ cigathie kũingĩra na andũ makanjia kũrũgama nacio na bado atiriri maũndũ wauga atĩ ũndũ mũna nĩ wekirwo atĩ Daudi nĩ oire mũtumia wa Uria tũtige kũhana tarĩ Ngai woire na nĩ mũndũ na ti mũndũ woire twenda kũnjĩcifai atĩ Daudi atĩ makĩiguanĩte na Ngai maiguanĩte na Ngai na nĩ akuire Ngai endaga mũndũ atũre muoyo agĩkuire nĩkĩ ni tondu atiriri bado ni arathie umite njira-ini na consequences no afacire no afacire marakara ma Ngai into ni umire wa Ngai umendugu ni afacire marakara ma ni tutigae kuhana taru kwa muhiano thini wa kigongona ni gukanitio guthondeka steps niguo na ni guthondeki ni kugiritio guthondekwo mihianano mundu gwitwo hekaru iria yathondekirwo ni Solomon ni yathondekithire mihianano gikira thini riu turenda kuga ati riu Ngai ni etikira na Ngai ni agiritie kiuga ndekana ndegekira Solomon tuwe wakiire Ngai nyumba rira riu agikira andu arĩa batie tondu ro riri thikiriria kana riu kaya karagirio enda atumagirwo munabii nyita wega he maundu wekire na agicoka ngina agita nduriri ciake citeithania gwaka ki hekaru akiuna mitaratara ĩrĩa mahetwo thigo guo Deuteronomy na ndenda riu uyu arie Deuteronomy 17 Deuteronomy 17 ni hanite mitaratara ya muthamaki ndabati gukiria atumia eri ona kwa muru kana niri ni wira gotiriri ona kwa muru ni wa thinjiri Ngai ri ndagakorwo na atumia ingi na riu ugika mathabu kuringana na uingi kuringana na ruga ya Kĩhĩbũrania ĩrĩa thomagwo literally ni makiria meri nonyita riu ti ukoragwo na kiri koguo already Solomon ni aumite mitaratara-ini ya watho tuthiae kuhana tari kuo taikaraga watho-ini uyu tukanjia akiri na magana manana na niho hau kuga atiriri it's all vanity ini agicoka onake agiandika Koherethu ahumite taru ibuku riake Koherethu ikorethu akiuga ati maundu mothe ni tuhu no maundu mothe ti tuhu na ru andu macokora matura mathoma wenyi ati taru ungithoma Koherethu-ini rauga ati wenyuire njohi ugathie ugatoya mutu ati wikenie na mutumia wa uria wendete ni roiga uguo na matora mothe ni tuhu no ni thutha wa maundu gwika maundu na akona mothe ni mutongu no wagakua ni aturagwo muno
yani niwe mutongu thini ona gutire gwakorwo ate na mundu mutongu ukira uguo na no agakua riu kiu kia mutureka yani ndi mugi uguo na ndi mutongu na no agakua akiona maundu mothe netu no maundu mothe tituhu ni tondu twikaga mehia nimo matutuaga tu na riu ri ndenda Wanjiku ututaririe atiriri nigetha video no turikie plus ino i thiini wa LGBTQ ri plus ino ni ndu etio atariria kunuku atiriri LGBTQ ni reality yani ni your system etugoiga njugiri atiriri LGBTQ ri ni the system of Babylon everything that is in the system mutaratara na ndigithania na kanitha ate cia iria cina mutaratara na ndakwira ni ciingirite riu plus ino uga ni ya kiroho ni iroka kuingira etugoiga tondu wi uri atiriri niki kingituma enda na ni Google niki kingituma mundu ta Pope mundu eroreirwo ni thi ngima tiguo ogi atiriri ati arume kwa arume ni mabatie kurathimirwo kihiko. What does that tell you? Because this person is already in it. Gutire hingo kiti ngioka ngwire atiriri ni njugi atiriri ndute watho njugi atiriri ni wega atumia na atumia mahikanie if I don't embrace that evil. It's because I'm already in it. Niguo na nikio ndira embrace undu ucio tondu korwo undu ucio ndira embrace ri ndingikorwo ndi wa mbere kwihura tiguo na here I am ciokire tene wana mundu ni cioka he hindi twaiguite tene muno ati a father ke huthire kiugo kiu ni maroka na makanyitwo a father thungu magoka na guku interior star na guku na nyuki nako makoya ciana cia boys na magakoma nacio na ni tene gucokia thu hanini kanitha mbere ni gathoreki no niguo ni kendira gwetana ritwa niguo kuri na kanitha yo iria uthamaki ni wa Roma ni kwanjirie nigetha Uyahudi utige kurwa na upagani ukihikithanio dini yani dini cio igiri ikihikithanio igiciara ukristo niguo watwarirwo kanitha nyita wega mena undu uhanaine na uria Ngai athanite no tiguo makigirira nanyita yani okorwo ni ta fathaka ucehiria fathaka fathaka umenya ti nginyu raudi no Jesu akua tene fathaka ti nginyu yari ti nginyu bado etera ni ngukwira ni ngutariria maundu macio tugutariria maundu macio fathaka ti nginyu tondu fathaka akuire mweri wa mbere tariki 15 niguo akuire na no nginya ikorwo tariki mweri wa mbere tariki 15 tukihuthira biblical calendar no nginya ikorwo hindi iyo already mwanjire gukungwira gikuo giake mweri 10 mwaka ru gutukanu biu mwaka no nginya yani ni kuhitanu biu ndigona nyita nyimu ino ikihikithanio ikiciara ukristo igiciara ukristo niguo woka na maundu macio mothe uguo riu ri muthamaki agituika ta Pope unyite wega muthamaki wa Roma riu ni ma joini riu uthamaki uria ni wa joini yani thirikari ikijoini kanitha nao arogi na araguri unyite wega gutire na ndore mathungukagire muthamaki cio ni matuikire mabatha koguo ndugakorwo wi wanda ati brother na sister ndugakorwo wi wanda atiriri kaya mareka mitugo iriku niguo aria majoinirie o a mbere ku joini mari arogi na araguri aria marugugirie muthamaki ni mokire ru makiro o riu kuma muthi turi ahonoku aregu thiko ici ni bundu kuga riu ni monoku tingora tuonaga bundu kuga ni ndi monoku na mubabai ndu ndanagura mubabai nduga ni mubabai uciara mababai tukuhituka tukauga niki ni mubabai riu tingo guthiaga tha ici turi akire ni mucungwa uria uciara macungwa tukona ni mucungwa tha ici turi akire thiko ici ni kuga tugaga koguo atiriri already system yo mucungwa ucio rahuga kiuni we ni ndi mucungwa no riu niguo guthie riu niguo andu mareka handu uciare macungwa tuonege ni maciaro thaicu Jesu augire ni matikamenyekana makamenyekana maciaro mao riu tutire na maciaro eka undu ndiraiguire handu otho ndiu kana ni kabiu kana ti kabiu no ganyu mungidaurira ati he bururi muna ona ndigutinda ngigweta ni uriku ati mundu aciara kahii ndarageta male kana nena ukumugaga nene akiri na ukumugaga maju ndaraciara kairitu agageta ci
tondu nginya rä gagakinya egikarite kagie na right nä ikarite rä u nä ko tåtarä gegecagå ndeto icio hanini atä nä gagecagå rä ra gagakwenda gå korwo geki kaneneha no gaciarwo ge kahii ngai yathi urauga atä rä rä yani å rahå thä ra mwana ndå ramå hå thä ra cika na hi yani mwana no agå thite atä nä å mwä tire hi na nä kahä rä u nona wä må kenya ikarage kå makä te kariuga atä rä ngai ndathitä rwo kuga hi na nä ci ta rä u ngai kaä nä ci atä a nä ci atä a ona wä na prove this is not a she we prove yo nä yaku nä kä atakä rä no kå ringana na ngai ci na hi yonagwo ha rä u hau gatiho hararorwo nä kå ringana na maindi yaku we å rona atä a we å rona wä mwanake ka wä må ndå rå me kana wä må tumia å ngä ta atä a ci na nginya ciäga ciake ciothe nä cia hi tiguo rä u tha ici gå tirarwo ciäga kå rarorwo hakiri tä we å renda atä a we å renda gå korwo wä må tumia ka må thuri nä guo kå rathiä ä rå rä ndä nä ingä rä te Ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ, hingo ciothe mbere ya maũndũ mekĩkĩte like now andũ arĩa mambĩrĩirie kũ act pornography movies rĩ, the viewers nĩmo maheaga rĩrĩ whether they will continue doing it or not. The viewers kwanja kwä rwo atä angana ime hit no rä u atĩrĩ ime hit nĩ tondũ wa andũ arĩa mamĩona tiguo. I remember in 2017 nĩ ndathire Garden City kuwatch a movie by the name The Boss Baby. But if you gwenda can ũnyitĩrĩre o hau tu mũndũ gwĩtwo Wanjikũ wa Maina tondũ ndona ũhoro ũyũ ta tũkũhe part 1 na part 2 ndũngĩthirĩra part 1 mũndũ gwĩtwo Rucio twĩre mwĩroreri witũ ũikare o hau ndũgathiĩ mĩtambo yaku nĩ tũracokereria na part 2. Thank you.